Kirindi gieki kia andu mwena wa Kayole kaunti-ini ya Nairobi gigwikinyetie haha kwionera gicanjama kia mundurume umwe uria ukwendaga kwiruta muoyo na njira ya kuruga kuuma ngoroba-ini ya gatano na kwa ihinda ria mathaa matanyihiire matano mwiki uyu uguikarite uri ceba ona makoya moko iguru makienda kuhonokia muoyo wake angikorwo ni angiikirie no ningi makamuthaitha daka ruge gicanjama giki gikwambitie mundurume uyu uria utambulikanite ta Charles Olwenyi ari gwake nyumba na kuria ekwihingiire akienda kwigera ngero na njira ya gwitheca na kahiu na mbica ici ironania wega uria maabitha a borithi mageririe kumwariria niguo ndakegere ngero iyo no arigiriria githaku-ini kia nyumba yake iria iri ngoroba-ini ya gatano haria ekwendaga kurugira maabitha a borithi mahinyiririo gwetha uteithio wa ngari ya thima mwaki iria ihuthikire kumuruta ngoroba-ini ya gatano na kuona ni egwitihangitie na tuhiu ambire kuhanyukio thibitari mbere ya acokete gutwarwo ceceno-ini ya borithi ya buruburu agietereria kuhingurirwo thitango ameka hapo sana na akona woga sana iria kubali asalimishe ashikwe aingie na murder case Olwenyi ni mwikuirwo wa njuragano iria iriga kuhanika ituura-ini ria Njiru kaunti-ini ya Nairobi kiumia kimwe kihituku na kuria mutumia utambulikanite ta Margaret Musemi oragirwo na Olwenyi akoretwo ehithite nyumba-ini ino guku agiethanwo nake ni maabitha a borithi aria mahuthirire thimu yake kumenya kuria ri sasa yeye anasema anataka kukufa na watu wengine ndio amekatalia pale juu anakatiwa mpaka bado kama washuke anakataa Olwenyi riu ni atanyitwo kuhingurirwo thitango ya uragani Hadune Hakameme TV, Retoria Kwane Wabui, Wajuguna.